My message is pain. Hello? Bwana sifiwe. I'm talking about pain. Deda kwali ya horowa pain. Pain na gekoyo ne kugaruo. Na githungu ne pain. Na githwaeri ne uchungu. The reason why I want to talk about pain is because we are living in times of reversed priorities. Reversed priorities. Maundu maria matari mafata kwehede makinyaga na mafata muno na na magiriro kugucio haha mbere. Pain. We have two types of pain. Kana twerwo maita meri. Necessary pain and unnecessary pain. I don't know today what I'm teaching or preaching. Do you hear? When you're going menyera. The got to maru maita meri necessary pastor sana no deithia haha wale mukalimani hede mwega muno. Necessary pain ne kugatia. Necessary pain. Maumivu yenye haja. Na unnecessary pain. Maumivu yasiyo na haja. Amen. But people suffer from both. I'm telling you, in this life, there are people going through necessary pain. Kuna watu wanaendelea kupata maumivu yasiyo na haja. And there are people going through necessary pain. Na kuna wanaopitia maumivu yaliyo na haja. Let me tell you, whenever you avoid the necessary pain, you inflict the unnecessary pain. Come again. Whenever you avoid the necessary pain, you inflict the unnecessary pain. Unapoepuka maumivu yaliyo na haja, unajiongezea maumivu yasiyo na haja. Amen. That's enough for my introduction. Thank you, sir. Naweza kaa bila kukalimani usahau hicho kipawa na ni kipaji chako pia. Ogiorera maumivu yaliyo na haja ndio kagucereria na witonyie kwa maumivu yasiyo na haja. You know, I am in school. Pastor Murithi is my schoolmate. Tunafanya degree ya Christian counseling. Lakini mimi niliwaacha kidogo juu nilikuwa nimesoma mbele yao, and I'm graduating on 30th this month for my degree, Bachelor of Arts in counseling, in Christian counseling. When I was doing my verses and recitations, kejuge wega na rugera mokunyita, riria ndireciiragia ngĩndĩka maũndũ maingĩ mangĩ na mangĩ ngĩciria, he mũthuri ũmwe wĩtagwo Father wa Werũ across France, twaragia nake mũno and we exchange a lot of notes. We came about the word pain, and he wrote to me about pain in the logical approach. Na ngĩanjia gwĩciria ũhoro wa ruo, na ngĩanjia kwandĩka. Ndĩmandĩko-inĩ ngĩandĩka Pastor Apostle Gigi agĩũka haha akiuga mũndũ ũrĩa mũru mũno gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũngĩtwara pain killer maternity. I don't know whether we are moving together. Mũndũ ũrĩa ũngĩka ũndũ ũrĩa mũru mũno gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũngĩendia pain killer maternity. Tondũ maternity kũbataranagia necessary. Am I talking to people? Eno the priesthood. How I do? Desire githomo nginya hau gikinyite muri ariu. Na utire morefi uri waikara itha kirafu na ndakora akianirira. Itha rimwe kirafu volume ko iguru. Because these people are drunk. If you are not shouting, you are not yet drunk. Dauga maternity gotifataranagia pain killers. No ge happen kuona dawa maternity ne aruo. Todo nukuona kana ruo roria wena ruo. Rotire rorakinya kiwango rwagotwika necessary rokohe kindu rogatuo necessary na dawa.
Unless you take it. Hema maundu maingi megugukora manene muno. Ongiorera ruo rou. Ongiingira wadi. Iyo itagwo maternity. Wira ndagitari ni njiguire ruo muno. Hey Bruveni. Ni njiguire ruo muno. Hey pain killer. Na honeke manasi meri. Meko moya. Na ngimaka gada. Ni ndurirwo muno. Ndakwira ndongecia. Ndagitari uria mwega gukoraga hau ukinyogonda. Agatonya na hau thiini. Okana gacuba kaigana ũũ. Kamai maruo. Ukiriraga ukiugaga wai. Akura ngojea madam. Tukuonyeshe. Wewe unawika. Hujawika bado. Kuwika. Hujawika wewe. Kahoro singano. Na mai magacuri hau iguru. Ukongerera mbu maita 8 mathate. Ogetaga ndagitari tuna ndagitari muhaki haha. Okaugereria kou na ndagitari ucio matire na wira nawe. Ogekaya haria meno ngihaha marakaithia. Tondu mangiaga gukuhe the necessary pain, they will inflict you with unnecessary pain. Oh my God, I will define. I will get you to unnecessary pain. Maruo maria moragaga andu ti necessary pain. Andu moragagwo ni unnecessary pain. Na ndagitari getha kuhonokia hari unnecessary agwikiraga necessary. Ndirahoya the ya kiroho kuma ndagikeno andu mangererie githio through the necessary pains for them to deliver, for them to be people. Angĩkorwo nĩ ũragira gũsuffer, suffering, angĩkorwo nĩ ũragira gũcambio, angĩkorwo nĩ ũragira kwarĩrĩrwo, angĩkorwo nĩ ũragira gũkunyanĩrwo, angĩkorwo nĩ ũragira betrayal, angĩkorwo nĩ ũragirwo gũtuĩka subject ya nginya arata kuma ko discuss, angĩkorwo nĩ ũragira gũstresswo, angĩkorwo nĩ ũragira gũturio ũthondekete nginya kawaro, ũkona left ta inya. That's a necessary pain. Andũ gaciria atĩ kũ left group ti kandu gaturaga mũthondeki. Hey! Ona agĩkũhũragĩra thimũ-inĩ aku akũria mũndũ wakiuma nĩkĩ? Nĩ ruo. Gũgũturia na kũrĩa mekaga gũ deliberately, they want to pin you down. Omothe ndega gũkũruta kwamũkĩra ruo. Ruo nĩ ruo gũtua mũndũ. Mũndũ ngĩkũ-discuss, mũndũ ngĩ-discuss thura yaku, mũndũ ngĩ-discuss shape yaku. Tareke inde mwĩra ũndũ ũmwe kwanja. Shape ya mũndũ ti kĩo kĩa mũndũ kana kwĩremwo. Shape nĩ Ngai ũheanaga. Ũrĩa wambirwo atambũrũkĩte ũguo nĩguo Ngai endire. Ũrĩa wambirwo akũnjĩte ũũ nĩguo Ngai endire. Ũrĩa waciarirwo athuaga nĩguo Ngai endire. Ũrĩa mũirũ chiri pio ta mocu wa karanja nĩguo Ngai endire. Ũrĩa mwerũ akerũha biũ ta ndanda ĩno nĩguo Ngai endire. Ndũngĩ-challenge mũndũ nĩ kũira, ndũngĩ-challenge mũndũ nĩ gũkuhĩha, ndũngĩ-challenge mũndũ tondũ ndarĩ na hips, ndũngĩ-challenge marĩa mũndũ atangĩĩkĩra. Tondũ korwo nĩ maguta mehakagwo kana irio irĩagwo mũndũ agatunguha atumia othe nĩguo mangĩhana. Na Ngai no ĩkũiganania biũ. Ũcemanagia na mũtumia wa mũrora ũguo ũthiũ hana riũa, akũhĩtũka hatirĩ ũndũ ahana. Ũgacemania na ũngĩ ũthiũ hana ta hihinyĩtwo nĩ kĩndũ ũguo, akũhĩtũka na thutha. Nĩ mũthaka mũno nginya kũu gakorwo indo ingĩ nĩ ithamagio tũthami. You see? But mau nĩ maũndũ marĩa matangĩhoteke. Kogwa uri ohana, accept yourself. And whoever challenge you, no do area obeto. Omanya mundu ucio kira arakuhe ni necessary pain. Let me give you another dose for the same. Mutumia gwitwo Hana athirikagio no. Ne Penina. Kiria Penina ekaga he Hana ne komo induce pain. Am I preaching to someone? Namorajigwa. Penina ari ndagitari wa ward etagwo labor ward. Ikoragwo department ya maternity. Maisha-inĩ mahana Penina ari mũciarithania. Na kiria giothe eraga Hana, irumia ciothe amurumaga, provocation, kũmũconora mbere ya atumia. Kana mũtu Hana nĩ endaga gũtũmana kĩndũ nduka-inĩ. Ageta kana ka Penina. Toka mũriũ ĩto no gake ka mũrũme. Toka ũngĩrĩre cukari Penina kauga kwenda uko. Wambũita coka nyũmba. Mũnĩ aciare. Mũtumia ũcio karora ũguo akagwa ta gũkua. Kwanja menya nĩwe warĩ mũkũrũ. Penina hikĩte thutha. Akarũgwo gĩceta kĩguthũkĩra Penina ũguo aikie kanua na kunde cai. Agakengeria maithori.
no ndari undu angika no undu ucio kamutindika kwambata mahoya-ini undu ucio kamugirio na toro andu aria uigua magutindikite pio ni uria hana ni uria ukoragwo ni kiria utari ni kuria ukoragwo ni uria waragia ni kuria waumire ni kuria wahikanetie ni uria wahikitie ni kuria wahikite andu ucio matiri ndungi magwikaga mendaga uikara warahukite gatho ciare mundu okire muri muno mundu agukwira pole umuthe njokire kwira tiga utindokira andu pole wa makora magerio-ini muiritu mwanjerire pastor I wish you can know what I'm going through arenda turira ithueri I wish pastor you can know what I'm going through ngemuria what I'm going through hell too much I feel like dying ngemura no tathikeria statement yaku yauga I'm going through what I am going through the I'm sitting in Darauga I am sitting in trouble. Darauga I'm sleeping on a trouble. Arauga I'm going. Daraure. Modora we hare murango-ini aingirira murango ore ari. Akenda kumana guku githe tiko go through. Auma na haha githe ndakigerera guku. Angihorwo ni ashasi haria, ahorwo ni security haria, mane ate I am going through. Na muthenya mwana gukora ndatwikania from this wall to the other wall because I'm going through. Modora go through darabatara korwo pore. Abataiga korwo it's a matter of time you go through. Oh yes. Modora korwo I'm going through problem ndakwirwo proceed. Si ati nitakuombea kugeria kuhoera mundu ucio ni kumutonyia tu unnecessary pain. Wada mundu ucio athire na thine. No mothe ni gukuonia style ya Ngai. Ngai nderaga mundu pole. God does not say sorry to any circumstance you are going. Na wetikia Ngai ndari sorry. Oyaga mutumia waku ciana ire nini ukarira ugakuona ndamucokie. Oyaga mutumia twana twingenge tukaririra nyina ndacokie. Oyaga muthuri ciana icukuru. Na da sympathize. Tara ndoka rucini ndoka ndarira ndi ha njira-ini sometimes ni njiguaga tha nyingi muno. Ni family ya Murang'a muthigari aroragirwo wa KDF aroragwo bara-ini Somalia. Mutumia yake auga turaritio tuku thaa 11 no gwikera rucini ndariho. Tenone tigiria mwira haria turi. Uri gutikwega haria turi tikwega to twigithaka. In case kuhane undu nderera twana twakwa. Na Ngai akareka muthigari to cia kue. God does not say sorry. Mutumia waingera ondigwa-ini atuka wa ndigwa at that age na go through for him to be what God want or for she to be what God want. Ngai ndaugaga sorry. Munanite ni kuhorerania guku. Muthinite ni kuheana thayo. Pole dada, pole. Uko pole sana. Ngai nawe. Mundu ucio mwire tigo rimu thobora thie na mbere songa. Tini ndiraingatirwo na ndatigwo na ciana pastor witu pastor Mureithi ndena cianyene no tarora message ya muthuri wakwa araugire ndakanyenda ringi na nginya ciana icio akaruga ona ndari na mane ciake nita imagine ko njora kabakire kire mara make motho no kuga ciana ti ciake hau no haranjuraga kwambiriria tigori mudada tio ti ndoke muhemberia ati kumuhe shoulder ati tukirai on mwire mwari wa ithe witu kwina atumia ndigwa aingi na ingi macingo ona ngi matoi maithe ma ciana nia na ciana icio no irakura riu to niguo gwakinya ri meria ruoro nyua gikombe kiu and I'm sure you'll become somebody to give a testimony or to start a ministry. Pole sana. Pole. Gotire kindu ta kiu guku thi werwo pole haria waikio niko ninwo waninwo na mundu aguthondeka tuike subject ya kuriraga agutua kiumbe kia maithori. Your life will be seeking pole ukogetha pole na sympathy kuma hau we mundu wa pole na gwetha kuhorerio na gukomfortwo hau niho agutiga. Gutire kindu kingenagia nie ta nyamura itagwo nderi iciraga ciana ciayo igaciakira gitara kina nginya maguoya mayo kina nginya nyeki ihana mattress cigaikomaga cia gutire ciana ikomaga igata ciana cia nderi no ciakinya age ya gutuika nderi iciumagaragia ikaria nyeki igethe igunyu na igethe nyamu iria iriaga ciegetha kanderi igacoka mucii ngeci witu igatharia gitara muthenya ithenya ria nyeki ithenya ria manyoya
na nyeki horeru rikagira meigua rikaigira ciana rigacoka rigathie pio ciana iria igoka ciumbukite tondu nyoni ukagera ndite gatara kayoka igikinya ho ikarathi meigua-ini retagwo Jerusalem na ya mithuthi igokiriria igacomoka guthi gwetha uturo matiganaga na nyina oguo na nikio tuikaga nderi ikanjia kwiyethera irio amwanyu ni kunanio ni situations. Ndahoya situation cia guka kumuhereria nyeki riu na manyoya murarie mimba ugie mutwe otherwise kwanyu ni very comfortable onogenda gutura kwanyu koja andu amuranga aria mehanjika yuguo murangans watu wa Murang'a nipungie mkono tira andu aruta inywe ndo Murang'a ni mari ngoma ya kuregera kwao mondo wa Murang'a kumagara koragwo by force. They love to stay with their mother. Okoraga Sir James kwa macerito maria rumiana no the maregeire nyujure wa nyina na migondo Murang'a niwe ni twanyu tuigana rurimi makanireire gwakanirira gakahana gasiramu na hendu brotino yanirwo goku ni agicuki broti maguta brotino iretanirwo ni ta igoragwo ni nyamu na no arume ndongihota kuyohora ukangima ndongihota kuyohora umathioya ndongihota kuyohora ugitugi ndongihota kuyohora ugakurwe umagare ta arume aria angirenda gukua kue kitaka kufa ukufe ogwo ni gutaumire Kaibaga. I decided to go ndatigira makihoya ndanyitagwo ni atumia kanitha ni undu wa ndara mangero ikara goko ngai no egukori baini ro goko ngai egukori kaingiro Kaibaga yari baino ngikatia hendu ogwo ko haha kuamete ni ndakohete ngai haha ni ndarama utukomo ndaturaga ndarama ithatu ndanyita ndarama ogwo ndekujugu jikareta si ogwo riu andu akanitha witu majetikitie ati kiheo geke no kiume mucii toiga ndarama thi ugathi kuhoya mami mbeca cia iratu ugathi kuhoya mami ati nginya muhothi no rero ikarago kuri baini rwoku ni ukuri kaindo ni awa korawe goko nawe wa Murang'a ngai akurathime ne gwitikira kumagara kiu ni kiama. It's a miracle. Let me tell you something. We are a product of pain. We are a product of pain. Oh my God. Gugate haha. We are a product of pain. Ithuĩ twĩ maciaro maruo. We wonekanire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ waiguire ruo. We wokire gũkũ thĩ nĩ ruo. Thigari na kwaya. Oh my God. Police band ĩrĩa yakumagaririo gĩũka na kwaya ĩrĩa yakoinĩirio kĩrandi ĩtagwo ruo. Kwaya ĩrĩa yakoinĩire police band ĩtongoragio ũguo kwĩna carehedum ĩgathakaria igongona mũno gwe yumagaria mũhiki kana mundu ana onene wa fulani kana graduation we ukirehwo guku thi kwaya ria kurehire itagwo mbuna kigiriko na maithori na kunyigira we maciaro maruo na wenda guikara ta kuigua ruo na ruo rwo kokora no kehura mutitu gwithaitha ngai. I'm sorry ndekweheria ruo akwa kindu arenda gugutua wereka undu gutire mundu uiguaga ruo ta mutumia keheo mwana no ningi gutire mundu ukoragwo na thina munene ta mwana ucio. Tena madagitari goko ona makore gitima gaino they know nie githomo kira thomete to ni research model system. I interact with all madagitari makoma njiraga atiriri mwana kuma haria koragwo komete uterus na tukiaria horo wa mwana niwe mwana oririkane kuo wari haria koragwo komete hetagwo uterus kajikara ha nigetha ndothe manyone hau hetagwo uterus ugukura ginya aume murango-ini ume njatuike mundu. That way is called canal, the birth canal. Ne mugu uria geragira that canal. Canal oyo niri macho. Na macho ino kiria ekaga. Nigetha mwana aume niwe mutindikaga. Koguo ni gutindikwa tindikagwo. Ako komundo koragwo thina-ini ti muciari tu ginya muciarwo atindikagwo guo ni macho icio cikamutindika mwana koragwo in total distress na gutire mwana okuaga agiciaro gakwira nda akuagira in the canal. Ciana igwa ni akuire keheo mwana ama sivyo daktari akuagira between uterus na cervical outlet. How? In the canal. Todo nyina ni ari mwana kumutindika njira ni anyiha nepa pipe ino hatire riera already ni disconnect na nyina ni mai matorekire ogwe on his own.
mai maturikana mamurekereria riu nduri rungu rwa matha rwa tha cia nyokwa ringi riu ni situation cigutindikeja riu no press nikio ndagitari aramutumia push nigetha utinde kwa riu the circumstance twamutire hamwe na nyokwa ringi nduri under security ya mai ni maturikire. You are not in any cover, you are pushed. Tindika madagitari makahe uteithio mekuteithia nigetha ukinye guku thi watindikirwo na ruo namba igire ruo rawokire na ruo muthuriragie maundu. Mwana arekia guciarwo mwana enda ya nyina ndacihagia mirugi ndakwa kihihia ahihagirio ni nyina. Mutumia mwana enda ya nyina kinywa warire ndahihagia ahihagirio ni nyina no auma nja ya nyina kindu kia mbere ndagitari mekaga ni kumforce ahihie by himself. Mahori mombirwo ni Ngai mieri kenda menda matari magera riera riu kuingira ritemaga mwana torio ngitemwo ni mai mahehu muhutu nirio ritumaga mwana rire. The meaning, the cause, gitumi kia mwana kurira ni gutemwo ni riera ritemaga njira yo yothe nginya mahoni nikimahingura. Mwana ucio kagamba ariro gukaihia ringi akaugereria wodi akaigua nginya na kuria thutha kuria andu aria makirite mari akayaga mbwe kaiguo moshari na me wodi mereba wodi mahori magetha riera akeruto kuhihia by himself. Ogo nego kura kumaria riu you will go through pain. You have come by pain, you have started with pain and you live by pain. Now you are all negative, neru positive. This is necessary pain. Todo waigua ruo gitindikwa kanaro-ine wakathi waigua ruo kihihia wagea muoyo ndagitari mangicira gukuhonokia he ruo rou no gukua. If they dare save you from breathing, you'll die. Mwana ngiaga kwatene kiekagwo sinikuchapwa kanyita gwo kogoroka karori upside down akahororo hepa na roge ndagitari rekata ara induce more pain for you to breathe. Agegeria gukuiguira thaga gukoina maria na kugotha, you will die. That's dangerous. Haria ndo tutafatara kuiguira tha haria mari tha ici. We have to induce more pain for them to be what God wants them to be. In Jesus' name. Can someone say amen? That's how you came. We're going to go to my wito sikwa degwa. You know to grace. Go to my wito magi. If you didn't go through that process, ogia thikirwo tene. Neru or what to survive. You survive because somebody somewhere had through ruo and you yourself went through pain. Go to the umenete modu arajekire no kon hede adago to mohihie by yourself. Ko igato ne tata gura rago teithagia gwake. To njoke nege na dikariria tata ona ciana icio ciake. No. Nego gotindika rago tindikaga. He was pushing you to be somebody. Momakire. Nancy. Nashtuka Dage gobera. Dramo kobira raga ko gobera. I know one of the international preachers teko gweta haha. Atho dakira crusade ke invite muhujia. Muhujia ra wari gagacia mo etagwo T. Osborne. Akiraga goka crusade thiko ithano ndokire. Madokire na poster ne nyambara gugatangathwo. Na ndio ore kwire tore hei cio je cio the T. Osborne ni aroka. Mure heavy wete ciore kou. Cio je cio ire kou na arwaru. Na ndaroka. Ona muthenya wa muico ndokire. Mundu akenyitwo ni stress gutire thimo hende yo nduma ndakagira matumaga nyamu ingi cietagwo fax nicio ciatumanagirwo ndaramenya niki guthire na muthenya wa muico wa crusade uyu arugamire kia microphone akiuga ucio aroka gwika uri aroka gwika thiini wa ritwa ria kungai na tondu we utanoka we uri guku honia aya mainuke githomo githire andu makihona othe kuma hende yo muhunjio cio agituika international preacher and a miracle worker okite nginya guku Kenya agathie India athiete the othe gutire andu matamui na ngiugo gwa aria moya hunjia na mamenya ndari horo wao. You go through pain for you to metamorphosis. You become to the end, to complete metamorphosis. You must go through pain. Adoigera wana medete to maisha to huthu na hane gwani atumia muno
mwana ngera guciareka through the right canal ndagitari moya kahiu makarutira mwana ucio ndagakue toni a pressirwo muno nyina ne amutindikire muno no ndaroima nyina akaingererwo kironda iguru aruo ruu nigetha mundu survive atuike kindu no kwina aguruki meho airitu maratuciarira ciana ihana irimu amenye nanda arathi akora ndagitari wake akamwira we akekwo kinyamu gitwa githiria ekwo Kisirian kandikithia no agithiria ekwo Kisirian section ekwo na ti murwaru ona ndai na ruo na ndaremetwo ni kuheo tondu eritwo ni rika riake aciara kwi maundu meguthuka na mau ni maheni uyu ni wongo mtupu agathi akaira ndagitari due date yakwa yakinya ruta yo mwana ma urathi ukaugira ndu horo hau nja na nduri murwaru ukaingira thieta ti tondu niguo taritwo ndugathukie kirio henetio ya guruki na makansora ma thoko na aria maria mahegirwo irera mikira ya bara na mingetho na irabu kataro mataro moru umuthi kwina iretu haha mena irema mwiri na tiguciara matangiaciarire no mwana oirwo comfortably ona ndatindikirwo mwana ucio ndiraigua ruo ndara press on anything acio nginya maciarwo akorwo ikihi nio mahikaga nio mafugagwo toni amenyerire to go it easy ndara presswo no matura methaga akako maiga nio mahikaga gwa tumia o ariage na nyuage tamenyerete hardships ndaragerera ku presswo ini kumenda aikarete nda ya mutumia ona ukagukweiraga ari onda so ndakumenyererwo agathi nda ya mutumia ungi auma ya nyina kaingira ya ungi kuma nda ya nyina nginya nda ya mukuru ungi aikara kogwe gitonio ya gutumwo na ngari ya gwika mathabu ma nduka-ini ha mundu gitoye niki kiu na ateo ni mutumia ucio agetha ungi tondu amenyerete guthie ici ndagereire ruo-ini andu aingi orona ta ithuĩ nĩ kũgerera ruo-ini kuma gũciarwo niĩ ndaciarĩirwo ngari-inĩ ya maĩ ya Ministry of Water niĩ tondũ rĩrĩa mami anyitirwo nĩ ũndũ ũcio ciĩtagwo birth pangs kaira thumbũke gũtengerwo gwĩtwo ngari ĩrĩa arĩ hakuhĩ nĩ Land Rover ya maĩ iria ciakoragwo gĩcagi tene ciathirũkanĩra maĩ Ministry of Water gwĩkĩrwo ngari-inĩ ũguo tuona tũtiathire hanene huyu JJ huyu kare huyu ndio huyu nikoino kio mucie gikondo kiria murakomera ni nyeki ndugute thiini makonia matatu magatumithania magathondeka muto hau no murakoma mamu wanyu na rukenge utira mundu wa kumuhiuhiria ni kiria kioneka githerio gatanukirwo kio arahiuhirio no inyu mutirega mwitanete baba na mamu wanyu magathinjirwo maria ciaire no gatavora ogacoka ukauma ka face live toguo tufacaga today na nikio igwaga ngiuga gutire mundu ni ungiruga between me and my destiny I dare you onacio marageria na kou ariria Facebook ariria na kou ehithite ariria wekirite mbica ya nugu na ni harona ni uguo kwandikite mbica ya nugu ni nugu kwaragira he mutwe otherwise ni njugaga if you feel you are a total woman or a total man face hata kuongereresha na huko face wone ngwacio gwikira tutengeranio tenguo I am a man. Can I see men who can say here I am a man? Can I see those men? Doria mundu miokiga I am a man. Ikago tayaro megoko. Mundu me kinya andu matakithakana gwaku ni moene kwa mundu rume. Can I see those men saying oi? Hai. Mutumia akune safe mwenake. Kana ndo kuri arume nginya ebara eraga mukona kiundo kamura nirona no kona we ni arugamiria arera muka haya no guthii urathi we nona haya we githie tu unjite we thie ni ukunjira acio tueria imuno ti mundu hardened ta hinyitwo kuma gucira ti muhinye na aria murarera ihi kana I see ladies here atumia mararera tuhi you are mother of a boy. A mother of a boy, let me see. Mother of boys, harden your son.
harden your son. It is not for your good, but for his good. Rĩrĩa kehera moko-inĩ maku. No rĩrĩa kehege gĩtonio, kehege tangĩbeci ngui. Ramenya tũrĩ ihe wa mbuthũraga ngui na mahiga matandatũ ũkamĩtwara ngui ĩkanũti-inĩ wanina mahiga ĩgakũgarũrũka mũgacokania. Rĩu nĩwe wĩ mbere ũgatua kĩmũtĩ ngui ĩgacoka mũtĩ ũkaunĩka mũkagarũrũkana. Rĩu ihe cia thikũ ici kĩroraga ngui ũgĩgatonya ngui-inĩ ya nyina dogi. Harden your son. Mothers, I'm calling mothers. Mothers, harden. Ate nginya we mukuru werwa kwina issue anga neighbor ne areheririe rugiri rwaku ukauga o we nyumba hatiri undu reke waina ina ne eguka ona nduthi ndokiaria ate ciana ciaku ne ciahuranga ciana cia your sister ne cia your daughter ne ciahururwo na hau ni mundu koria no ng'ania wagwa kabogo hatire thina kehurira Kariuki wakwa thimu ne uka gucoti horo cio na nginya acio makamenya Kariuki nio o ciana ke mani murahurwo na kio nginya gikwiraga mukuru ndore mukuru tutithie mukuru umeria ai ate mamu awe nyomba muturie nja agika tondu akagwa na hukiro girine kubu marahetukana na nyina akiuma korana ke muturie thiko hitha mukuru nduhinge mukuru na ke nyina ne hindira moretie na ke muturi nyina akiuma korora kehege thiko hitha. Can I see men again? Wanaume walioko hapa? Mwanaume arume bio? Yes. Be hardened. Tiko heragio jera ni mundu oguo. Tiko tengenagio ni mundu toni akunyararira thithi. Hapana. Let it be known. Kuma OCS ginya shifu. Ginya thigari cia kanjo. Let them know. Ginya magistrate. Rekamenya shiro cio igotine ni mundu mewe naguo. Kana guthito tukana guthitana. Wathiroga cokia ginya jaji agakumenya. Kuona go keingira kauga umekuja tena. Toni akuwi. Be hardened. Lakini ukiwa mtu akutorokea shida. Ugotuka mundu akuragira nyamu ino itako na ke ngori. Juwe tone yuthi ngori. Nakona mundu muri ufiu na wabangi no arakwira ndiagira ngori. Ende moru. Yani no areitikia na aninirwo ne bangi tene. No areitikia mundu cio ari mundu rumetiga na indo cia muthukirie. To nginya hana oguo. No areihuria. Ndira ngori. Ndi moru. Nduri aya. Na ndio hatiri mundu. Uri aya. Aramona mutwe riri ari sawa. Uri aya yogora gatori aya na neguko uguo. Mundu cio ndari moru tiga ne bangire. Tiga ne njohi ire ceiba ngori. Ari okaundu ange ndehagirira ngori athukira iguru. Let me tell you something as I conclude. Kinyamu kira gitagwo kiburuta. Ategeto. Githiaga stages cia ruo gigegetwo butterfly. Go and read. Butterfly. Yambagiriria ere itube. The complete metamorphosis here on egg, larva, pupa, adult. But let me teach you something about it. Pastor Murithi. Kehuru tagithia stage cia ruo. Tondu keuma itube yatureka gituike larva. Nikihotaga kuria na ku digestirio na juice ere kirutaga na kanua. Giakinya stage ya pupa gituikaga kegunyo getagwo gatapira. Don't know whether you are getting me. Giakinya a certain period of time kegunyo kire gya katapira gikajia kugaruruka inside out. Ogwara kuga gatoka wona out mwere wake kuma na thiini ginya raja gikajia gukua negetha ki form a new body. Gikagya na shell very protective without chrysalis. Very protective shell. Ekahubira hau kiracenjeria. Nacio nyamu ici ingi iria ciatũrĩkanĩirio moths na caterpillar iria na skin iria ingi na insect iria ingi iga skin nyamu itagwo silk cover na rĩtwa rĩayo rĩega rĩtagwo cocoon ekahana kanyũmba kamĩrigicĩria
Ethini wa chrysalis shell ĩrĩa ĩrakũrĩra ĩgacenjeria kũu from caterpillar to butterfly. Ĩkagĩra mathagu kũu thĩinĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga caterpillar ĩkue, ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno, nĩ atĩ yo nyene nĩwe riricaga juice ĩrĩa ĩrahũthagĩra kũdigest irio, nĩyo ĩrogaga nayo ĩkedigest yo nĩgetha ĩkue caterpillar ĩtuĩke butterfly na ĩgĩe mathagu. It's a painful process. Nĩgetha ĩtuĩke nĩ yathiĩ through metamorphosis. Process yo yothe nĩ process ĩrua mũno. A very painful process. Ĩtagwo holometamorphosis. Through the metamorphosis, you just add the word holometamorphosis. Metamorphosis. Yakinya mwisho, eko kakuni-inĩ rĩrĩa menyaga nĩ yagimara na nĩrenda kuma, ĩtuagĩra juice kakuni gaka gatuĩke soft. Gatuĩka soft ĩkorage na mathagu. Ya flop mathagu makorage yume. It does not require your help. If you dare break the cocoon for it, you kill it. It dies. It dies. So it takes itself from egg through the process of a butterfly by itself, juicy yayo, killing itself, giving itself life to a point ya gothaka goko ogwo mwana gekihuruta gothakara. It goes through pain. Ndamuhoya roho ndito ucio. Wakuma Kaibaga to heroes. Wakuma Ikino to heroes. Wakuma slums to superstars. Wakuma from rubbish to wealthy. Wakuma matagarine ginya ijoine ndegwa. Mumenisikia? Grow. Na wakorwo iguaga ruo kora. Wathitũra hanini ukora macaria. Te ginya kanitha-inĩ gũkũ ngĩhĩngwo nĩ mũndũ nĩ wora. Sophie, ndũngĩkirĩrĩria kũhĩngwo nĩ Dorokasi. Dorokasi ndũngĩkirĩrĩria kũhĩngwo nĩ Monica. Ndũngĩkirĩrĩria kũhĩngwo nĩ Wacira. Ndũngĩkirĩrĩria kũhĩngwo nĩ kĩhunjio tu. And you know even word killeth. Kĩhunjio no kĩhunjio ha mũthenya mũgitũma gĩaku. We mwena waku ĩkorwo nĩ gũkũmemenda gũkumania biũ. No gĩgũkumanagia nĩgetha ũriũke mwena ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo kiuma caterpillar. It was killing you to give you life. So that you may have strength to flap your wings. So that you may come out of the cocoon. Kuna mtu ananisikia hapa? Kuna mtu ananisikia hapa? Diboras. Ndũngĩkĩria kũhĩngwo nĩ mũndũ boroge. Ndũngĩkirĩrĩria tu. Ona gũkũmwo wĩ harĩa ũkĩina ũkorwo ndũraina wega. Ũkĩmwĩra ndũraina wega hera rwĩmbo rũrũ. Ũkauma ũthiĩte biũ nĩ wangathia rarakara. Ũngĩgĩcemania na Judge Ian, we. Ekote boroge nĩ ragũkũma rĩ Judge Ian. Eko wakũmwo tu nĩ mũndũ boroge kana cia rĩndĩ rĩ. Judge Ian. Oinĩte ũkehorithania agagwĩka ũũ. Ana ngero microphone ndaraba kwaria reka ũũ. Akauga I hate it. Who brought this person here? Kaja kuria, what song were you singing? Who is the one of that song? Okaga Kidum. There cannot be such a Kidum. You should apologize to Kidum. Can you imagine? Yeah. I thank God Teresa was there one day. Go see no gweliro. Oh. Ati ameiva. Kwani baba yako ni chef? Aya. And she was there. She was discouraged. She went again and again. If you meet somebody who hana judge in life, akoro ogwa kurie. Na no mundu to kurie guy. Isi gwa wekerirwo no. Newe wekerire kane gwekirwo. You know that is very breaking. Nikio ndogi gukugutha. No kora mundu cio ni hindi araguteithia to move through the process of growing to complete your metamorphosis. Ni hindi ndo kuma cocoon. Are we together? Ni igana rimarete kira ruo. Ya gwoko thi. Ndemuhe testimony yakwa ni mwene. Aromera mego kujeka yuguo. Oro wanaume. Igai moko thi. Nĩ mwĩhe mĩke kinyaga mũndũrũme nĩgethetwo mũndũrũme we mwene agekĩra nguo na akaugĩra andũ ũhoro na nĩwe wetwara na thikũ igua ruo
atongoretie andũ ũguo na nĩ ũrĩa wathi gwĩkwo kai twarie ma ona nĩwe ũnyitaga na ũkabungũra na nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ arenda gwĩka no ũngĩaga kũgera ho mũturi you cannot be called a man kũringana na ũndũire wa thĩ yo tiga mabũrũri marĩa maregete maũndũ macio. You must go through circumcision and circumcision is painful. However the way you go about it ona ũrathiĩ through ndagĩtarĩ ona ũrogandagio at the third day you'll scream, you'll surely scream, but you have to go through it. You have to go through it. Negetha we otuike mundu wa kugeria gogo save at my son diko ndagerera ruo rou arenda tore we kipi tore rumagwo ni andu na ndonete igerio riu rikenda gutonya gwakwa ngai wa ndeithirie ndari onete mucii tondu my wife happened to love his son so much even today ne hoyaga ngai mwana cio ndagathuke. He loves him so much kogo na ginya hende gwatuikire no ginya gatuo mundurume. She was kind, no riu ati harafu ginya kumurora na tha ngai ndio twamuingĩririe ngari tukimona sasa ni kwenda hakuhe nyinoke nigukorwo roho nani kengone mwana nawe reke ngwira we jaribu kukaribia hapo. Imagine ndio nĩraiguĩra mwana tha no nĩ gwakinya hĩndĩ no nginya rĩu aigue ruo nyina rwa kũrekia mũriũ athiĩ akaiguithio ruo nĩ andũ matamũĩ ona koko gwathiagwo nĩ arĩ na thimo ngĩahũragwo mũthenya harau nĩ mamũragire eho kĩgerie nake njigue ho rĩrĩa twamũgĩrire that was the mother celebration. Rĩrĩa monire rĩu mena imwana nyingĩ piũ na ũrĩa nginya aramakio nĩwe atĩ hihi hana atĩa no mwana wakwa no ũkorwo we aramuona kũrĩa gũtheka aratheka kwanja aratuona ena mũthĩgi atwĩkage ũguo ona na wĩra na nyina hiyo mambo imepita amekuwa mwanaume. If you run away from pain maginya irua ndũngĩgimara. Accept the necessary pain for you to be a person. Tekera gũkũmwo. If you want to become a good pastor, Jane, as you are willing to become na davasi na regimare mena mwito goko. Now my brother here, MC, you must go through many rebukes for nothing. Wakora hala ne pastor ka gutuma ginya roi. Kare hema ya kura sagoda maroi. Etu eneo hale wa kinyo retana. Unajua kuna watu wanainurua na Mungu anakuwa build temperature gauge. Leo kitu kiruta mundu arua na gatarewa wabere kurua. Hakire kehe mathakaga na dati na ithe oguo magithaka na ithe oguo dati kehe kiu kiraga ithe atiriri nawe mababa ma ngai ungimenyora kurua kwirua wendo ngikageria ngai we baba ma ngai ungimenya na gekoriro kiarua kiaumira kiraga ithe baba ma ungimenyora mundu arua iguaga ma ngai we ngai baba ndukanagerie to kireciria nokio. We go through pain and I assure you any pastor okuragira rungu rwakwa you go through pain. You run it the hard way. Uliza hawa vijana watakwambia. Lakini sasa ni watu wangumu. Odra mwe radio ine doing quite well. Amepitia uchungu. Even ushers. Even when to be a secretary of such a big office. Amepitia uchungu. Don't think working with me is easy. Ndaigerire hando oguo Sir James. Hando twathiaga training ya Tungatĩri School of Ministry. Ngĩingĩra oguo na Bible yakwa ya nyororo. Mwalimu athomithitie kĩndũ ndagĩka 30 ndoka njĩra ta 30 minutes ngĩingĩra oguo na Bible oguo. Itanaikara thĩ mathabahuni na kĩnjĩra why young man who are you ngĩmũra I'm Pastor JJ agĩtheka pastor. Who told you you're a pastor? Who told you you're a pastor? How did you know? How did it come to your attention that you are a pastor? Gemura, no, I'm a pastor. I've served God for almost 10 years. Where? How did you know you are serving God? What time have you come in? Gemura, I'm 30 minutes late. But what time are we supposed to converge here? Gemura, what's the time now? 2:35. Come out. Itana kinya muragonia kejeta. Kejirori mura mukona go Kenyans.
Nerera moigiro ni mentality ya gutuka pastor ni gutuka anything. Wagiro kumenya we are a servant. You must lead by example. Lead by example. You must lead by example. Akejera muriithia koragwo mbere ya ng'ondu. Urarithia withutha niki? Uroka thaa inyanya ikone shirika kumekoretwo moke. You are a young man, you look to be so proud. You are so proud. Igotidare na kejera, give me a coat. Kia igotiri akwa kapasta kagito ikaimetera ko kare hau kahoreku. Akia igoti agekahe. I give you this coat. Nini kia arenda ne behavior. Ngorakara nginya ha. Ngohiukirwo nginya ha. Kana no nguthina mbere kumuhe gitio ona ngomete oguo. Ndamure yes sir. I'm sorry sir. Akejera ndirathoma magazine mari kou maige pio. Akejera I understand there will be a crusade tomorrow. Akejera magazine icio othi wendie ukandehera bia mande. Ta imagine Sunday datidire Uhuru Park kone mwende hoka veda. Gesia dia ciothe mande ngegira kirathi thaa mugwanja na 45. Akiroga mangemura teacher, here are the money. Akejera, yes, this is a heart of a pastor. I rebuked you to make you be. Necessary pain. Aje kirira ruo ngoro mbere ya ndoma iyo ira hau. Omothe we oroko mo nginya haha. Ko hiuria hips akuhigwe. Ogethie. Kando mama anyu mathukitie nginya mecie yao. Tondu kudeko na murume gwa kogererie karuo. Ona thuri ngi makogerageria ruo ine niguo angekua. No urugame na family. Mutumia atari handed. Murume angekua anjagio tharia murume atari mubuthu. Murume atari mutweku ngingo. Tondu you are not handed. You have not gone through the pain. Tia kwa na muthuri gwete moru. Toya githomo kiuta githomo. Akoya rugendo ini. Tugo na family. Kwa mutumia aku ni muguruki. Ada ko harden. Tondu ngi no athia gutigana ciana ithano. You must be a good father. Nikyo nyina herekres. Go through pain. The hoira mahujua mo appointment. Mo Nigeria, a very big man, mo mutogu mo millionaire. The mo appointment ekejera, see me at 8 o'clock. 8 a.m. in the morning. Mo kawaine wake. Dakinyire 8 na dakika ithano. Ithano inyanya hau. Gekora akeigira Mercedes. Driver yake hau na security ne gari maraigira. Gemwera sir, it is me. Okay, it's you who did what? Gemwera me, you gave me appointment to see you. Okay, yes, I remember. What time did I tell you? What time did I tell you to see me? I told him at 8. And what time now? It's only 80 minutes past. You are telling me it's only. So you are putting the word it's only to show me I'm not thinking. It's only. So you want us to start talking from there. That it's only. I'm sorry, sir. I said, what's your name? Pastor JJ. Oh, you are a pastor? You are more stupid than your followers. I think if it is your follower I had an appointment with, he would be here by 7:30. How can you let somebody who gave you appointment to eat for you? You are supposed to eat for the person. No, you have go okay. Mudu munene akiga ko appointment. Do kaneterere agweterere. Wagiro gukinya 30 minutes before. Where omweterere. To the nagani orimo. Mudu ta meta honorable Chris Kirubi ajrenere da konyo na tha mugwanja. Katere ginya hawinya. Ureterere itoka igweterere we. Itoka igweterere. Oi. Wetu na mwagwa ikwete kweretero kwa na tha igere. Okay igere na kuota. Tena ukaga it's only. Use your brain or else you live poor. Wana ko sentimental to try mo theni. Adona mo thakaga mabirikani nao mage kora uketha inyoka inyanya to ni uri mo muguthia gweka. Ara muri aga nyama nao. Petika mage kora ukekendo na ukethi na shara no problem. Not a minister wa fara minister wa fara. Akure are you the Petika Constructions? I want to see on Tuesday at 9 in my office. Wagiro gukinya hau emwe. Minister go koraga ginya secretary magithambia we hau. Ndira muthomithia kindu. Muhunjio cia kejira, you are more stupid than your followers. Kone mushirika kugwirite oke agekinyire mbere yaku. Akijole korowe okatha inyanya, tha igire na ndaika inyanya ri. Shirika aku to megokire tha kenda. Tono wagiro kwa imuge muno. Dakwira kejera I'm going. Akeigeria gari kuguru komwa agithi kugucia gikuo kira kiao. Gemwira please sir, I beg, I'm your son. I'm your son. Kindly listen to me.
I want to echo Sugar Sheridan Apostle Gigi. Sometimes I better be a son rather than being a man. And I echo them again. Sometimes I better be a son rather than be a man and live poor. I can't go to my daddy, no go to my dog away, can do a son. Can't go to a motor me foot away, no drome Korea. I don't know, don't accurate a kohikatu. Don't accurate a kohikaniatu. I shall come to a motor monene. To a hikari will none away, Raini. To do in a muduri. Okay, I can give you a manager. I can just go home. My husband can take care of me. No, you got a hiki, like your hiki, your the. What do I call you? Your bishop Facebook, Ginyari, already. Ginya Bafu. I mean, I'm a carrot, okay, he can you in your way to on a motor. What I you to me or your car, you. You come to me on a cool. You go to Nomogatina, Doka, itene. Ha kira tu bia ngiro muthuri wake ehererio tu tenyina na maroka komuoya amethere transport yarewe amerona mutikegie na tigiti akwa murenda tu guthina muturi wa thitima ukaine ni ngamu magariria mesie nendo no mundu ahikoro uguo ceridi gai ukimwira ati mundu ni araga umwe mwicho uyu ungi mwicho uyu ukimwira ni manina wiki matana magaithania ndongekira bica Facebook. Ila jukaga potika guciekera twehe mwako ciekera after 1 year. Tu ni ora muhana. Kerimo giki. Orangathia to urahikire. Orangatheria your boss just because you got married. Masaria. To ni rawinire shabiki. Ni kuri orutaga wira ndukwarerio. To ni raigirire view sasa. Through Sir James, Meroge, you are a candidate to your kaga. You don't need our blessings anymore. Hey, don't be a fool. He cannot have it around you akugeteo. Her destiny akugeteo. He can hear no have it ageteo. Now kikana the morning ngobe do kana nyara rebori. Muri mwa ngobe ne okaka igathira. Karoria muheko hebori. Oga kamaga bori ereko. So guys, konyiha tu ha gutikagira mutu kenebody. Daira kefuko kya mo bishop mo muthongo akehunjia gitwikite ngioya ngeikara nakyo. Areke kuhunjia ngimutwarira akinyitia kijira. You are very humble servant of God. Very few men of God can do that. Akagwo kwa akakejigirira. I have gone through pain. Kanithoke ndahunjagia ndigutinda ngikugeta muno totwirera ini. Pastor wito maga na mutumia wake makaingira ngari matatu na turathie 17 kilometers hada toinukaga mena muka makaje koguo me matatu ini na neni evangelist wa kanitha magaro merera ngari yo oguo ekairiria ngambata 17 kilometers akinyire tene na aria na Sunday noguo akajeka ndako itare bia ciakwa na Sunday wengi noguo akajeka newengi rimwe ndakinyite ginya kwenda kumukasi na kurigwo kari kigiki no ngamenya ndingimukasi tondu munini ndagirumo ria mukuru ora munini ndagirathimo ria mukuru. I went through that pain to be what I am today. Come on, it was the necessary pain. The necessary. Modogo to Dr. Karechu agithomithia psychology. Nderiria muno guthoma psychology. Ndambire guthoma na drugs and substance abuse. Aguithagia mafukuma ginya mathanduku merio na wendari kindu akuite ginya njogagirire o oguo mana ndari kindu akuite kabuku kamwe kanjira ngora ngari-ini ngahehenga oguo na ndarakuwa kindu munya mukimuria ndagitari unjikaga oneke akinjira to ni nyonaga ugatuika in life. I want to shape you to be the best. You are expecting ya ndiratura ini guwe kindu meho ona ingikihaica iguru ithanduku riu ukuite okuwe soka onyana iguru. Yeah, I'm training you. I'm making you be somebody. Now that was your working out training again. Go through pain. The necessary. I'm saying the necessary. Oh, get the necessary pain. Oh, ero kamaga unnecessary. Todo kiro go ekane gukua gukua. Todo ko deliver. Warega ko induce ogukua na urage mwana. You are unnecessary pain. Warega go komo watuika boreri. Warega gwatheka watuika muito kura twanyitagwo ni mami
Tamami witwaro ona katuraigwa ruo agakuria na magego. Kenya na mundu hahore wahoro acuri itara ni mamu wao gucuri itara tu. Kana ici gucuri itara mundu mamu wao acuranagia itara. Mundu mamu wao wahinguragira mundu ndogo. Good. Mundu wariagwo na magego ni anogire ni moko akaruma. Muri first time hana kwaja kurio wega. Na kurumo guku. Mundu mamu anyu atakwaragiria na gakuhe irio na kare kokome wi toro biu gokirio. Ukaro suhia maguru. Suhia maguru. Ona uma toro nyonia na guoko. Ate we aregire gukometerera ukome. Ona cira mamu anyu ni mogoroki. Muciari ucio ni mogoroki. Nekiekaga. Akoheaga the necessary pain. Negetha kweheranirie nani necessary ya rithathi. Akohonokagia rithathi. Akohonokagia mob justice. Akohonokagia kombo. Akohonokagia rimo wa gugatura we gombo kwene. That's why akoiguithagia ruo positive. Tora uragira ruo we. Kethome Bible. Mutikauge aririe. Mothe aria no ndanathoma. Luke 22 verse 20. Luke 42. 22 verse 42. Just read there. Tutirathoma koingi to ndahunjia. Nikurikia turarikia. Akiuga atiri. Awa korwo we ndari. Thengereria gikombe giki. Coka thutha hanini 40. Na akinya ho akimera atiri. Hoyagai ati mutigakinye magerio-ini. Ambata na arutwo kirima-ini kia mitamayu. Era arutwo hoyagai mutikagwa magerio-ini. Na keka atia? Agitigana nao. Na atigana nao. Agithie ta haria mundu angihota guikia ihiga. Agituria ndu akihoya akiuga atia. Awa tarai. Ne Jesu aturitie ndu arera ithe. Awa. Akorwo we ndari. Thengeria gikombe giki. Indi ti uria ngwenda nie. No gwikwo o uria ukwenda we. Na muraika akimumirira oimete iguru. Akimuongerera hinya. Ni oguo. Dorai riu. Ni ngwetereire uge muraika. Come on, look at me everybody. Ngwetereire uthome atiriri Pastor Bull. Muraika akiuma iguru akiheria gikombe. Kana muraika akiuma na iguru. According to Pastor Mureithi, akioya gikombe giki akinyua riwe. Ahereria mwathani. Maandiko marauga atia? Muraika agioka? Na muraika akimumirira oimete iguru. Akimuongerera hinya. One wake. Wa kunyua. Ikandirareria. Akimuongerera wake. Wa kunyua. Na gikombe giaki. Gikombe giaki. Na muraki. Keruo naki. Ta imagine muru wa Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai. Akimenya na gukua ndirakua. Ndathi kuhurwo micumari. Ndathi guthecwo na itimu. Ndathi gwikirwo thumbi ya migua. Ndathi kurutwo nguo mbere ya andu. Ndathi gutuirwo matanginya mambaki. Arora gikombe kiu. Akieherera andu matikone akirira. Agathike hinga-ini. Akira ithe. Ndakuhoya baba. Jehereria gikombe giki in another word. Garurania muragire. Alikoze tunataka honokie. Sejania muhonokerie. Sejia star. Na ekoro ti oguare. Matuine kwena kerubi na serabi. Joyare uore heoki. Aba honokia itimo. Honokia megwe. Honokia meigwa sorry. Honokia thombe ya meigwa. Honokia kurutoguo. Honokia kukua mutharaba kilomita 20 yothe. Honokia kuhurwo thanju 39. Honokia. Akoti oguore. Sejia mukuire. Akoti oguo mabangire mahenda wangue. Reke njikirwo thumu irio-ini. Ngekue. Akoti oguo rehe gikeguo thie na ruwi. Acareke hurwo ni mikora ngue. Jehereria gikombe giki. Awa eheria. I imagine ena mwiri wa mundu. Ndari na mwiri wa roho. Ni mamutunyite mwiri wa mundu. Ugatigwo matu-ini. Akane yo mamutunyite wa roho ugatigwo matu-ini. Agacirwo ni Maria. No ari mundu me ari hardened. Tondu aciaritwo atari wa guthinjwo. Nyina ti guthinjwo athinjitwo. Na nyina ti rwa ataiguite. Jesu ari hardened. No ni hakinya handu. Ruo ni rwaingiha muno. Kinya mwira jehereria. Nake Ngai ageka mathabu. Yes, you are my son. No ndeheria ri. Tiriza ri. Admini ri. Petika ri. Jennifer ri. Ciariti ri.
makahonokio nĩ thakame yao nigetha honokio wakĩrĩ ndĩwonekere gĩkĩ gĩkombe ndikweheria ona wĩ mũrũ wakwa kunyua agĩtũma mũraika amũmĩrĩrie no tieherie ũkoretwo ũkĩenda Ngai eherie gĩkombe ũranyuĩra gĩtirehera you will only be serviced no service ũgwĩkwo no service ũgwĩkwo andũ arĩa marũaga ngundi Sir James ũkahanguoni marũa hendo mũndũ nĩ ahũrĩkĩte biũ nĩ kũhũrwo aumĩra timu yao na bũrũri wao ndĩmweheragia na nĩ ramburindi ekagwo ũguo massage ũguo wanageka ũguo ũguo nginya mũtwe ekwa moko ũguo massage karingaringwo nginya gũkũ ũguo karingaringwo mahĩndĩ nĩ hũrĩtwo na hĩndĩ arĩa kũngũ bũrũri wao wĩroreire na andũ akwao na jeshi yao na borithi itingĩmũhonokia nginya rĩngĩ president wawe kũu kamera ciothe othe irorete no nĩwe ũkire kũmarũĩra ekagwo ũguo comfort service acoka gacokio nyamũ cia magego gacokio cia matũ gacokio gloves moko kerwo rudi ukamalizwe nake ma tondũ wa service ĩno aringaringwo noguo macanjwo aroka arũgarũgĩte na akanjĩrĩria rĩngĩ gũcibanga akanjia gũthaka nginya aroragĩre haha igũrũ ũguo kana ũrĩa no aroka akĩriniwo Ngai no riniwo aregwĩkagĩra agakũriniwo gacoka the name of Jesus wateirwo wĩna mwana yes Ngai no akũribambici no hike rĩngĩ coke riko Ngai akũnyite kũunde no kaenda kũgĩa mũciĩ waku amen no ũkorogereire divorce ũgereire gĩkuũ ũgereire mĩnyamaro ũgereire thĩna ũgereire nginya kũrarĩra God can refurbish you ndũkorĩre ruo ĩro cio mũrigainĩ ndũkorĩre ruo tegũtahwo atĩ nĩ ũratahirwo ũrorĩra ruo okorwo we mamu wanyu athiĩte agacaina kau gakuga mwakinye Kiserian section wewe wagĩthĩria no nyita ngũrĩ tigithĩria gĩothe ndĩraria ũhoro wakĩo arĩa maremagwo piũ atindĩkĩte makauga no gũsave mwana na gũsave nyina andũ acio magereire double pain erĩ ndĩraria ũhoro wa airĩtu aya maraingĩra thibitarĩ makauga ndikwenda ruo ona gũkĩra kĩmarutaga kana thiko ya birthday tondũ ũcio nĩtwo mweri 14 na due date yake nĩ mweri 28 akagwa karutwo mũthenya wa birthday yake maciage birthday na mwana that's what they are doing agathiĩ thibitarĩ nena mbia akarĩha kuga karutwo mũthenya ũrĩa ciarirwo maringithanie birthday cio mwana ndarĩ thĩna onete no way you have come through pain you have suffered roho wa Ngai arokũmoya roho wa Ngai arogũkanda roho wa Ngai arogũkanda na maguta make arokũriniu wewe the pio wewe thinĩkanĩtio kagwa wewe ũraigua we mũthuru rĩu wewe ũraigua ndũngĩthiĩ rĩngĩ gĩkombe gĩtireherio no riniwo tĩ roho mũraika wa Ngai agĩikũrũka akĩmũmassage akĩmũhe riniwo akĩmũriniwĩra hinya akĩmuongerera hinya anyuĩre gĩkombe akĩrĩra mũno Biblia yugaga thithino yake yatuĩkire thakame ta imagine mũndũ arĩrĩte thithino ĩgatuĩka blood Ngai ndũgũthoma pastor verse 44 nake agĩtumbunyĩka mũno igua arĩkie kwĩna mũraika ndanaheria gĩkombe na ndanakĩnyua amũtiga nakĩo Biblia rauga agĩtumbunyĩka mũno agĩcoka akĩhoya mũno makĩria no korwo handĩrarĩria andũ mena ngoro ndumbunyĩku andũ matubunyũkithĩtio nĩ andũ ao nĩ mũrũme nĩ mũtumia nĩ aciari nĩ arata ahunjia matubukinyĩtio nĩ acirika magakũfail piũ andũ matubukinyĩthĩtio let me tell you atĩ waneka andũ maũndũ mega no mũthenya wa ũru waku wakinya hatirĩ mũndũ warũgamire nawe andũ othe makuoire mahiga magĩkũhũra tũrĩ na andũ atubunyĩku mũno mwathani agĩtubunyĩka mũno arĩkia gũtubunyĩka akĩhoya mũno nayo njoya yake ĩgĩtuĩka ta matata manene ma thakame njoya nĩ thithino njoya yake rĩa yatataga kuma ũthiũ ĩgĩtuĩka ta matata manene ma thakame no na kũhana ũguo gĩkombe gĩtieheririo ataurie damu mami atwĩraga rĩrore thakame no ngũkũnyita
kombe kiu no rinywe igoro rekirite mutharaba igoro tondu ndire na mahinda ahorwo bara tondu athondekirwo wega muno thanju 39 acokage kuithio mutharaba agithecwo itimo kiuma mai na thakame ta wiciriei korwo itimo riu ndathecirwo na niho thakame yohonokio yaumaga mai magututhambia niho moimaga iko ndathecirwo we urenda kweherera ruo niki maria me mbere yaku maria fatarite kuneo after the pain maria fatarite kuneo thutha wa ruo maria fatarite kuneo thutha wa gucafa maria fatarite kuneo thutha wa kwaririrwo maria Ngai areka akiproof uguo mauga gatiguo wakionaga niki wakiura niki gikombe kia ruo warikia kunyuira ri mwena uria ungi ni hakoragwo hotani koguo gwakinya ukinyuire nyuira gwakinya ukinyuire kunda no kunda ringi ona kungikinya ni mucio uragwa na uthire cio ti ndogo tumotire kanitha. We have come through pain, man. We have really suffered. We have seen things. Utaraigwa maundu kire tugukaigwa ta wina internal bleeding ugakira gukaigwa muto utari muguthe ugugetha kame gitata ta ukaigwa ta kununuha na ndu ndiwikite mundu man sai mwana jerire hwae andu aria mekuthe ici ndurabatara kumwika uru niguo gwike uru mundu arakurora uguo ndurabatara kumuprovoke ati gwika uru no ndora mwikite uru nigukurora uguo twakamua ho ne ngumania for nothing no gwakinya gikombe kiu tunyuire njuri nyuira gwakinya ni kuhingirwo nyumba wacha ifungwe ndugethe sponsor wago kuhonokia ucio kaguthukia destiny hingwo ona Ngai angika ngoreka undu mundu othiaga thieta geko successful surgery mundu akiuma thieta akoragwo nyoteire mai gukira thwariga akoragwo nyoteire mai ndanakorwo kou. I had 7 hours surgery mundu akiuma kou okira oguo akoragwo akiuria no ngimuhe mai ingiruta mai ku na aria manathinjwo haha ni moi ingiruta mai ku no mundu ngikuiguira tha wanyuka na nas akuhe mai mau no gukua na nikio andu aingi makuaga me moko-ini ma manas careless kana mundu wa family ukire hau utoi abu mai hai wa muhe kinywa mai umete thieta no kwambata koguo kaba oimwo mai ugerere necessary pain to avoid unnecessary pain. Mwirorere tureketie mai ndaitari ni akauga no kamona thiko ya kau ogo kiro maguo kotu na mukaja meke matharau muno mokaga hau mito-ini akiorere magacuria kabau kandikitwo NBM near by mouth tukaheo kindu na kanua thiko rera tu ndungikua ni nyota weria no gukuhe mai niguo kene na watutiga koguo kaba tukuboe uture kengonogio uture keinde muboe na inyu muture ona ra mumenete ni uria njaragia keinde muboe tu na inyu muikaikare to ndamukundia mai ni mwathie nyora gikombe kunywa ti ndo kebanga mirigo ate uri otuko pana nywera Yusufu ekorire muhikira nda kuhikira ni uhiki mutheru na aramurite ni virgin ena ihu kibanga bagi aroke kura mureka kamera we tene korathi akaga he mundu arajirite ni virgin na niyo tuko jigura mwana githaka nda mundu uri mukora ni atharitie ni aumite nja mureka kamera nda kwira u thio nywera gikombe rudi na taugo wika mogo ikara nake na ndukamuhutie ndukagerie kumuhutia no mutungatire ta imagine wina mutumia nyumba ena ihu na tiriaku no arero mutungatire no ruge no murugire na tiriaku na ni oi na hendo igoro rekwirite jaribu yani weko ukia hinya na taugo wiki ndukamuhutie thetiruo na wakoro igua rarutagwo necessary pain nawe kuma hau utuike itha wa mohonokia Yusufu korera ihu ritari riake riria mwathani mari aciarire mutumia muciri ndorugaga ndothiangaga ndoruraga haria komete na mwana wake ogia njata magiuka Bible yuga mokire makuite mane gold feather silver bronze beer nguo cia magarurira no wamukiraga no wamukiraga dhahabu no wamukiraga feather no wamukiraga mane ihu nere yao no wena bia ndohobera hakiri we kare waya kanyamuno watonga ndorere mwana ona tare waku ndorere tu
Tadi gehikia mutumia ena mwana no ko ne dhahabu. No ko mundu wa muciarite ni itho Obama. No ko ni itho Obama ni dhahabu ni arume na maciraga mbeũ ndathime. Ugacoka gacira cia kuithano. Ihana nyamu ire irare o Murang'a. Selu tupu. Selu. Kare akene gokitwo nako gagatuika muhonokio wa merereko. Eo kau kene gagoka. Gakahonokia family ngima. Eko yari mbeũ ndathime. Are you hearing me? Gekombe keu ikatia. Nywera gekombe keu Sir James. Ero so murigainia nywera gekombe. Ndenda kurikia na Korinitho wa keri 12 muhari wa mugwanja na ndarikia hau ndongerera ndungi mundige nyiki gwa kaiguru wa ciugo iraririo na wa munga tio tinda guko kiuga ndeto cia Shadiraka na Meshaki na Abedinego na weka mwaki goka kanini ugakaya Daniel ikiro irima ria mero thiukigwa kanitha othe Diboras Daniel ikete irima ria mero na we muruthi tiga muruthi ria ngui tu urahana to gwikio irima ria ngui tiga ria muruthi no athama nginya kwa muthuri nginya kanitha no cia Daniel ni rauga ore iketio Shadiraka Meshaki na Abedinego ora mari mwaki-ini ukona muriithi marumanira na thuri haha nginya cia mani wa tene mainite oguo no ria Shadiraka ri mwaki-ini na inyue kanyuka ngiakio hanini no athama nginya kanitha ratiga mutumia ore odenderu na kama akikani ndore hethogora ndujure gikombe ero cio murigania kon mundu me kunywa mwambia kunywa nyue gikombe kiu ona weingira rekodi-ini ya arume na atumia aria managerera minyamaro-ini aria mana harden aria manomereria pain aria managerera through unnecessary pain tuthomaga horo wa Shadiraka na Meshaki na Abedinego ne kumereria ruo twaragia cia Danieli ne kumereria ruo twaragia cia ria ciothe ne kumereria ruo tohonokirio na mwathani ne kumereria ruo katoigwe cia Paul ndake mone getha ndiki Akorintho wa keri muhari wa 12 muhari wa 7 na riri tondu wa uria maundu macio ndanaguuririo mari manene uu niguo ndikae gwitugiria ni undu wamo gukira kwagira ndarehitheirio undu uhana ta muigua munene uthecete mwiri wakwa kathikiriria ndarehereirwo undu uhana muigua munene tondu Paul aguuririo maundu ni Ngai nginya akonaga iguru ria gatatu akireherwo maundu kiundu kihana muigua umuthecete mwiri kiundu ataigua giatuikire ki uikarage uri murekio wa shaitani igua atu Paulo me akira thia hunjia ari na murekio wa shaitani mwiri aharukirio weakness na niho ngurikiria ndikwanirira hangoria kahora aharukirio a weakness a problem imugiage mwiri ihana murekio wa shaitani ugikona mwari wa itho itu wina weakness tio tindanira nake no korwo Ngai angimieheria angimuheria that pain ni maigana na Ngai ni ayuraga ni athira njiraga mundu ta kadenge akenage uguo atonaga to kadenge ringi ni onaga Ngai miariera kadenge aririo hikini wake no ikwire ndangire mwega mundu ucio ndangire ndangire mwega moro ithe witu ni angimugiite guku ni angimunyaririte oikona mundu athua oguo tio tindo kiaria muno no kone Ngai wekirire kiundu kiu tondu angire muici uragutha kindu na karuga rugiri na thibidi na mituki mingi muno mituki minene amwe itu kwaga githomo ni tori ngino tukarure thirikari ni Ngai akagirio thome tondu brain ira we nayo ngithoma ukugarura nyamu Mohas I'm telling you tia komakani uri ohana Ngai nio ikira giatumire akunyitire hau akunyiteire maybe he was protecting you from a certain evil from a certain danger tia komakani kado yada ukuhikia mbere ya gutigire no korwo Ngai ndakugu save from a certain evil tia komakani ithe wa mwana waku gutiga don't fear about that Ngai no korwo agusave from a certain evil
Shokera muhari wa mugwanja ringi na ndauga ndiranere nderia kahora Paul tu amana gani my friend thoma na riri tondu wa uria maundu macio ndanaguuririo mari manene u tondu wa maundu maria ndanaguuririo pastor Muriithi manene to ndiramuguuriria ri niguo ndikae gwitugiria ni undu wa mo gukira kwagira ni uraigua ha senator niguo ndikae gwitugiria ni undu wa guurio ngire nginya refuere njega nditugiria ni uria ndiramenya donye to unnecessary pain nigetha ndigatiwe necessary thie unnecessary ugikwa atia ndarehitheirio undu uhana ta muigua munene uthecete mwiri wakwa ndarehitheirio undu uhana ta muigua munene ugitheca mwiri wakwa uikarage uri murekio wa shaitani atukurage kiundu giki kihana murekio wa shaitani andukurage nigetha ngorwo ni ndika undu kandukuraga kagiragia nduike perfect rero ngihana to ngituika perfect gagokira gagagutukura nigetha ndugatugire gukira kwagira ndukei diverge into unnecessary pain ogekirwo necessary pain. This is the reason why I don't care about your weakness. I care about your commission. Nyadi makagio na weakness cia mundu makagio mundu ne mwite akwa we mwite let's go ni mwaria muno ni ari mucene ni ekaga atia ni ekaga tero na murithi ito mwangi honoka haho muthira ni aranyuaga thigara mureterera irengeke ori mweka addiction iyo irengeke ate ka ndirengeke na muri na kioro gigitoga takirahia ehora kioro gwa thi gwiteithia mukona kioro takiagwata we ukaonka na ndugu ucio umoguo no mwega ni muhonoku no ena weakness mutu ucio ndakumagwo ndaragirirwo anegeragwo pastor mweta tamutaya marakura jane ya mararahuka makeruta wira na mundu toriku counseling kumukinyukithia kahora wona no a perfect mundu mukamenya riu no perfect andu aingi. That's how we started. Twambirina ku cancel ile twaritu tiu ni arageire ihu no ekanitha ni arageire ihu no eko ekanitha na ruto ni monikana no praise team na ni agia ihu ri na ri haha ri na ni rio riri na ni rio riri na ri hori no yo ni mwite ni muiniri na ihu ni rio kahaha ri na hatinaga hori tuturage mundu uyu wothe na haria ihu ri tikanua turage mundu uyu wothe ithe tutamuneana gwe counseling a cancel horo uriku nigetha ndukamoni no ni tukoretwo kanitha nyingi iroraga ciana ici athia gwa magerio-ini akora na kiundu ta kiu akaenda kwa ngoma pio ni haria tindikwo ni andu. I would rather say titigiti ndauga mugure wa gugithie na ni wega kuhenio kana ka mbere ukigie no gagatatu na gaka na to ikorwo na professional we muhenio uthomeire kothi ya kuhenio kugurio ndamekite heniology marugame ukaumira uguo wekite heniology mana ni uri digiri ndungihenio mau mothe ngihenio maigi uguo once beaten twice shy atihenetio mau aca amuritu atuhenagia na senetati ni kuripo o twana ni kuripo ndare po mano wako wa mbere ri ndaikaria miaka iri ngiripo ningi akangi ngicoka hindi mwe tumite crusade Naivasha niro ndare piro gaka tatu na riu last year niro ndare piro gaka gakana na riu ndona ningi ona next year no nguthi uguo ringi ni undu ucio ona mo next year ndahota o gukiripo no man maeni unatudanganya wewe huko lepiwa wewe ndio unalepu watu wewe unalepu wewe ni mkora wewe ni jambazi wewe ni tapeli wewe ni rapist ni muhuni wewe ni jangili unatudanganya pastor maliza hapo wachana watu they always provoke me wekiro kiudu sometimes don't hate your weaknesses so much don't hate. Can I tell you something? Moses was not eloquent. Musa ndo ikwalia alikuwa na kigugumizi alikuwa na nini na kigugumizi. Jeremiah pia alikuwa na kigugumizi na mareto makaria gaiko jara mahera wa kwalia ana moto ikwalia kava Samson yari na hinya hego iro hana hinya korwa no arato mwakaria gaioe ndo ikwalia. Jeremiah taguo Jeremiah kinya hado akiuga ni ngoragwo njwikite kimene nginya itura-ini
kaja Jeremia ari mundu wathoirwo nginya itura riao. Jeremia was a reject. Ukithoma 29 ni yugaga ndari kimene nginya itura-ini. Kimene ntorona kigui gikahurwo na ihiga. Nona kigui kanyugutwo higa gigatengera ihecia muno muthige nyuguta kingi. Kiu ni kimene. Ugo niko Jeremia ari. Ni mo Jeremia kwa ndiki irima ria kioro. Have you read about that? Yes. Agaikio ni andu irima ria kioro. Jeremia. They did hate him for nothing. He was a man of weakness. No ekirito kiundu kiu ni Ngai. Nigetha nake Ngai atore hariwe. Tondu Ngai ni atoraga in the weaknesses. Persevere that necessary pain. Persevere the necessary pain. No one is perfect in this life. Mwathani atira murutani mwega kiuga wajeta mwega niki. No Ngai mwega ni ndire mwega. Tiga guthii ukienjeraga weakness cia andu. Everybody has a minus. Uria wonaga muno ndaiguaga muno. Uria thekaga muno ndariraga muno. Uria urira muno ndathekaga muno. Uria wethio mwega ndari shape njaga. Uria we shape uthio ti mwega. Uria matu manini magego maraihu. Uria we magego makuhe matu manene. Uria we njuire njaga ndwara neta cia nyamu. Uria we ndwara njaga njuire ni thangari. Ngai atutukanitio guo. Uria maitho manini ni uru ni iraihu. Anyihie inoro ritho ni ngura. You see, that's how God created us. O mundu ni ari handu hatumaga tuike ni arika kamainas. No one is perfect. Weruta ku persevere. Tathoma pastor Dekie. Ate kiundu kuye kariro gituike ki. Oikarage uri murekio wa shaitani. Yani kiundu githiini waku kihana murekio atukurage nigetha ndikae gwitugiria gukira kwagira. Tareke inde murie kaundu. Murekio wa mundu athagwo no. Murekia. Na riu haha ikiirio kiundu kihana murekio wao. Odoso ti painful. Is this not pain? Is it not painful? It is painful. I love Paul. Atika demo itaka conference mukarega guka. How haiki no de muthomithie another day how. Mathina ma Paul matumire kinya muthenya mwakinya handu ga woye ya wakwa no ngihonokia hari mwiri uyu. Akiugora nyenda gweka tigo ndikoraga ngika. No rethoira gweka niguo ndikoraga ngika. Tondu thiini wakwa ni kuri watho. Not for today. Verse 8. Verse 8. Na uhoro wa undu ucio. Tathikiriria kindly bwana jane. Na uhoro wa undu ucio. Ni ndathaithire mwathani mahinda matatu ati aunjehererie. Pastor ndugathome weka umvu. Kirorito. Na uhoro wa undu ucio. Na uhoro wa undu ucio. Ha muiguoyo wi mwiri. Ha weakness ino. Nidathaithire na uga wega nidathaithire aria tari kwaria. Be artistic. Nidathaithire mwathani mahinda matatu Ngai ati nidathaithire mwathani mahinda matatu. Jehereria kiundu giki ogwo ni ari mutito ni ari kataroni na tikohoya ni guthaitha mwathani. Jehereria moiguoyo. Jehereria pain ino. Jehereria minus ino. Jehereria thina uyu. Jehereria problem ino. Ndamuthaithire maita matatu. Ageka atia? Verse 9. Verse 9. Naguo uria anjirire ni atiri. No andu ha kweheria anjirire atiri. Wega wakwa niguo ukuiganite. Wega wakwa ni ukuigane. Hallelujah. Wega wakwa ni ukuigane ogithuaga. Wega wakwa ni akuigane we minus kena. Wega wakwa ni ukuigane utari muthomu. Wega wakwa ni ukuigane utari na mbia. Wega wakwa ni ukuigane utari wa bare ndogu. Wega wakwa ni ukuigane we na weakness yake muciarire. Wega wakwa ni ukuigane we na mathina makwanyu. Wega wakwa ni ukuigane. Amen. Oh my God, may your grace, my grace is sufficient. May the grace of God be sufficient in your lives. Amen. O uria muhano mundu kuria umite na ruo ruria uragerera magikombe kiu gitikweherio no wega wa Ngai. The grace of God will be sufficient. Nginya urekie rugendo ruru kiundu kiu gikugitagira hinya in your life. The grace of God is sufficient. Niki nigukorwo uhoti wakwa ni Ngai
Uiganagira haria hari uhinyaru. Atiriri. Na tukoretwo tugita Ngai tukimuraga kuja baba kuja. No hoti wake ukaga haria hinyaru, no ni ukohoete eherio hinyaru. Egugiuka ku. Nikombere ndakiehere na muraika ukagukumiriria. Rirorenda kiehere. Riria kirorire muno. Aiganagira uhinyaru-ini. Uhinyaru waku nugo platform yo hoti wake kuonekana. My grace is sufficient to your weaknesses. Amen. So we have no time anymore to pray for him to remove the cap. We are turahoya grace that is sufficient in your weaknesses. Amen. In your dilemma, in the midst of the enemies. Morimo spiritual, madena physical, madena spiritual. Marama tumaga oigwe dore moto, dore muiganeru, dore we. All those problems. Wega wakwa oiganagira kou kohinyaru. Thie na mbere muhari wake. Verse B, 9b. Todo ucio ri ndire hingo itarirahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wamo. Riu nie mwiteo wakwa ndiritiaga tondu wa kuria ndi weak na kuria muonaga kwina thina kou ni ku ndirirahaga nakuo tondu nikuo Ngai ari. Hey. Ate ndire hende ngaga kwiraha ni undu wa kuria koragwo kwina thina. Oh my God. What a gospel. What a gospel. Darera hani undu wa kuria strong. Arera hato ndari muthuri. Arera hani ukora singo matha. Arera hato ni agira mwana. Ukono wagira mwana tissue. Ukondo ahikire tissue. Ko muonaga ndi minus ri. Ne kwenderera haga nakuo. Oh yes. Ko ne kwenderera haga nakuo. To ne kwa aiganire. Ati ko kwena thina. Ne kwa kutumaga njiguire tha. Ne kwa gutuaga maisha makwa na Ngai relevant. Ni yongeragira necessary. Ni ihonokagia hari unnecessary. Are you learning something? Today, I take pride in my weaknesses. I'm happy for my critics. I love my critics. Tona matumaga Ngai Ngai. Ne matumaga Ngai yokenerua muno when I'm criticized. Ati doki orawe. Ati doki hitha weakness. Yo thuaga do ikwaria do iki. Nikiara thie na Musa ucio to ikwaria nginya Misiri. Konyo ikwaria magetiganire hau amutumeire. Agethire wiki to no ikwaria. Darani di Ngai. No to do ikwaria magithie nake. Kai ndamureka undu. Kai ndamureka undu. Weakness ini ne kuari. Ne kuiganagira. Eni, ni oye ndore hinya. Niki atwaranaga nawe. No ndungihota gwitiriria. No ndo self control. Ni oye yanga. Ni oye ndore igerio ngiruga. Yasa ni oye kando yothe ngikwira karare. Ndungihota kuinuka. Iri twarara ndanda ugaga arogocwo Ngai. Uyu ni wira wa Ngai barati itu. Niki atwaranaga nawe to ni oye. Niki ikaraga nawe. Ni oye ndungicoka. Niki ikaraga nawe nigetha muinuke. Nibio tuturagia. Tuturagio ni Ngai. Ne thace kei tuturagia. Tuthika muno. Ai wa Israeli. Keito ina ringi tandu mena mitwe miega. Tuturagio ni Ngai. Ne thace kei tuturagia. Tigunyiga muno. Etiguo. Nikio twaranaga na ndimureka undu. Tiga gukamakio na reke njugire haha. Admin uthikiriria haha wega. Naguo, he mundu ukikwenda guthikiriria. Tanisikiliza Juri. Tasikiliza vizuri. Tasikiliza? Jadida, unasikiliza? Vizuri. Muirima riria rienjagwo ogwo tiri ukirutagwo. Tiri ucio ukirutwo. No wire ni guteo wateo. No gikingi kiharukio niguo cokagio nigetha giture kihandite. Tiri rutagwo irima niguo turagia gikingi kiria kiharukagio hau ogwo. Keigwa levo kira gucokia itiri uria riu o ucio ugacoka ukahihinywo ugaturia nyumba teno rungi no tiri uria warutitwo one day one time. Tiga komakane haria wanaikio no uria wanakorwo we weak no uria wanakorwo we irrelevant. Ngai ni agago strengthen na kuhe value ya kuhe kindu kiu stability na establishment.
You are an establishment. However weak you may be today, however outcast you may look today, you are not a weakness. You are a strength. Riwa mwetha ici nĩ hĩndĩ mekando nĩ hĩndĩ arutĩtwo irima araria ũru ĩ aramena andũ ĩ arecokia ĩ ndũrutĩtwo irima oteo nĩ gĩkĩngĩ kĩrethwo ndũrariprĩcwo he kĩndũ ũrendwo kindĩre he kambuni ĩrahandwo hau na nĩ tĩri wa kũrũgamia he bamĩrĩ ĩrahandwo hau na nĩwe tĩri wa kũrũgamia he kĩndũ kĩrahandwo hau he ministry ĩranjia hau na nĩwe ũgakindĩra ministry ĩyo he huduma ĩroka hau he biacara ĩranjia hau. Hata kutokea. Unaona nini? Magi unatoroka uende wapi? Unatoroka uende wapi? Joro, uende wapi? Kai muinio motori ye gai igiorera ko. Ai kwa ngai renda kuhuthira nikyo we njurĩtio kaigwo haha ri urorira ku uthige thurai uyu ura ngororete ikino uyu uthamira macimba kayore uyu ungiorera ku niye njurano nawe igetha ne waku tondu kuigereria ne oikereirie udhana mbere okajirigera toina rĩngĩ ingĩorĩra kũ niĩ njũranwo nawe igetha ngũthenge ũndũ-inĩ waku ũingĩrĩria nĩ ũingĩrĩirie udhana mbere okajirigera ndoreko ndũngĩorĩra ruo ndũngĩorĩra ngai ndũngĩorĩra ruo. Life ya thĩ ĩno is all about pain. Gũciarwo nĩ ruo, gũtuĩka mũndũrũme mũgima nĩ ruo, kũheo ciana ciaku ituĩke mũciari nĩ ruo, kũhika nĩ ruo, kũrĩa ũtaraigua ruo rwa mwĩrĩ nĩ ũraigua ruo emotional, nĩ ũraigua ruo rwa mũtwe psychological, rĩrĩa ũtaraturwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, hakiri nĩ iraturio nĩ andũ, ndoraga maũndũ marario maragũturia, o mũthenya nĩ ũhĩngirwo nĩ ũyũ, ũkira kĩrĩtũ ũkaigua ng'ania nĩ arakuire ũgaturwo, ũkaigua ng'ania nĩ ararwarire ũgaturwo, ũkaigua mũcirika mũna ndarĩ kanitha ũgaturwo ona wĩ mwĩte. Hey! Ukaigua mamu wanyu araugire ugaturwo, ukaigua sister ciaku iraugire ugaturwo, ukaigua arata mwĩndugu mũno marakwarĩrĩire ugaturwo. Rĩrĩa ũtaraturwo nĩ mwĩrĩ ũyũ ngoro nĩ ĩratura, rĩrĩa ngoro ĩtaratura meciria nĩ maratura, no gatagatĩ-inĩ kau rĩ Ngai nĩ aiganagĩra. Oh yes. Rekia verse 10. Tondu ucio ri ndirĩ hingo itarĩrahaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo. Ndirĩ hĩndĩ itarĩrahaga Sir James nĩ ũndũ wa marĩa njagaga hinya nĩ ũndũ wamo. Ngenete mũno marĩa nginya thũ ciakwa ciũĩ ngenete mũno, na nĩkĩo niĩ ona kana nĩ atia ngũrũgama mbere ya Ngai ngamwĩra ihoya rĩakwa Mwathani ndagũthaitha ndũkanandige, ihoya rĩakwa Mwathani ndagũthaitha ndũkanandige Baba, ndagũthaitha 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 ndũkanandige, nĩ njĩrĩtwo maingĩ Ngai ndagũthaitha ndũkanandige, na mangĩ nĩ makũigĩrĩrwo, ndagũthaitha ndũkanandige, na mangĩ ti makũigĩrĩrwo, ndagũthaitha ndũkanandige Baba, ndagũthaitha Mwathani ndagũthaitha ndũkanandige, ihoya rĩakwa Mwathani ndagũthaitha ndũkanandige. Ugaga ũguo tu, weinaga ũguo, weinaga ũguo, ona kwaritũha we ndũkanandige o ũguo tu. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwĩrahĩra nginya marĩa njigĩrĩirwo na marĩa itaigĩrĩirwo, no ndĩmwĩra we nĩ ngwĩrahĩra mau. Niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ Paulo akiuga ngwĩrahĩra nginya maya matũmaga njũrwo nĩ hinya, tondũ matũmaga ikũrũke. Tathoma nigetha ũhoti wa Kristo ũikarage na niĩ. Andũ kugĩte ngenete mũno tondũ ũcio rĩ ndirĩ hingo itarĩrahagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo. Ngenete mũno, ngenete na mĩtũkĩ mĩnene mũno, ngenete piũ atĩ ta imagine mũndũ wakena nĩ gũcindwo. I will have to see somebody emũrwaru thibitarĩ na nĩ rĩakenete mũno.
ndakenire muno kuona ngoro ya SG witũ. Even out of that battle, she's still smiling. She's still laughing. I love that heart. Ngai arotũhe ngoro icio. That you can still smile. Nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ piũ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo reports caring. Nginya ndagĩtarĩ agũthimĩte agakũra ndũngĩciara. Ũkauma hau ũkenete mũno. Ũtekũruma mũndũ. Ũkenete mũno. I am happy even to the life of our admin after what happened last year. He's full of joy. Ona gũkorwo akĩrera ciana itarĩ na nyina. Aiyũirwo nĩ gũkena mũno. Akenete mũno. Na mĩtũkĩ mĩingĩ nĩ weakness ĩyo. Nĩ problem ĩyo. This is the life. This is how you conquer life. Oya menya maro na maruo marĩa ogereire mekĩra kĩondo kĩmwe. Mama heni. Makwĩyethera marĩa wetonyirie na marĩa watonyirio. Ũmekĩra kĩondo kĩmwe uge nĩ ngwĩraha. Ngenete mũno. Ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkũ itarĩ na hinya. Nĩ ũndũ kĩ? Nigetha ũhoti wa Kristo ũikarage naniĩ. Nigetha ũhoti wa Kristo oikarage nani Ngai arogocwo. Amen. Oikarage nani Ngai arokumio. Amen. Ũhoti wa Kristo oikarage nani Ngai arogocwo. Amen. Na ũhoti ũcio nĩguo ũndũragia Ngai akumio. Hallelujah. Ini gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa mateng'eraga. Mũndũ ũrĩa ũĩ piũ nĩ hiti. Ona makĩingĩra kĩwanja. Like myself, I love Bolt. Na kadaito Gatrin. Arĩa mahũmanagia. Acio maramenya nĩ master. Maingĩraga ũguo. Makĩgeithagia ndũgũ na mandũindo. Aramenya thĩ yothe. Thĩ yothe. Nĩ niĩ ĩrore. Ĩrorete. Na ĩrore koragwo mũnene nĩ kwĩhũgana o hau tu marĩigana ona. So kuna andũ acio mambĩrĩrio ũũ. Iyo ĩtagwo anticipation. Maje ko anticipate. Maje makĩrora no metereire on your marks. Gather mamenye business has come. Ũrĩa wacindwo nĩerahagĩra kũhotwo na agathia kahagi ũrĩa wahotana. Agacokario nĩ media kamera. Ahumete. I was not in my good form. But I know my weakness and I know what I'm going to do. Yani aradiraitĩra kũmenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Kenagira rimwe kumenya. Murajigua. Ngumuhunjũria ũngĩ ndĩmwĩre atĩa? What else can I add? Niongeze nini? Tukio ngera mũharu wa 10 wa kumuinukia. Picha ni siku na hii muende nyumbani. Verse 10. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Hakĩrĩ ũguo mũraya witũ rĩ. Rĩrĩa ngwaga hinya. Tanyita ici ara ũguo arĩa matanyitĩte ciana kana Bible. Ũtare kĩndũ kĩmwe rĩrĩa ngwaga hinya ugawana. Na rĩrĩa ngũrurũkwo. 2. Na rĩrĩa nyamarĩkĩte. Amwĩtaro. Tani twambia rĩngĩ pastor. Akorintho wa 2:12 mũhari wa 10. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Rĩrĩa ngwaga hinya. Rĩrĩa ngwaga hinya. Rĩrĩa ngwaga hinya nĩho 1. Rĩrĩa ngũrurũkwo. Rĩrĩa ngũrurũkwo nyita hau pastor. Kũrurũkwo nĩ kũbitirĩrwo. Kũrurũkwo nĩ kĩ? Rĩrĩa ngũbitirĩrwo nginya nĩ mũrata twĩ ndũgũ biũ na agakũgarũrũka. Ndũkũ bitirwo nĩ mũtumia mũcaraga nake prayer partner waku akauga ndeto iria mũrahoyagĩra gacimia na nja. Rĩrĩa warurũkwo kũrurũkwo nĩ bitirĩyo. Merĩ. Rĩrĩa nyamarĩkĩte. Rĩrĩa nyamarĩkĩte nginya wareti. Rĩrĩa nyamarĩkĩte nginya ngoro. Rĩrĩa mũthuri atarenda kũnyona. Rĩrĩa mũtumia arona hana ikombere tarĩ kĩndũ kana kĩoro kĩrenda kũmomorwo. Ũrĩa gĩkanjagwo ũguo nĩ kanjũ. Tondũ rĩ kanyamũ. Nginya hĩndĩ ĩyo. Ũrĩa kĩoro gĩkĩrĩtwo X. Ũguo mama gwĩkĩrĩte X. Marked for demolition. Ona hĩndĩ ĩyo. 3. Na rĩrĩa ngũnyarirwo. Ona rĩrĩa ngũnyarirwo biũ nginya rĩrĩa Antiparas maranyarira manyitanĩre na Gideons na Youth. Manyarire Bishop tu piũ ngudi ithatũ. Ona rĩrĩa ngũnyarirwo niĩ itaigua ndokathi. Ngugaga hakwa mũkauga 4. Ona rĩrĩa ngũturio nĩ ũndũ wa Kristo. Ona rĩrĩa ngũturio nĩ kũrĩ magũturagia ngoro. Na areka ũguo agũturie. Okire mũndũ andikaga status ya kana me upload agũturie. Na ukamenya biũ ũyũ nĩ araruma. He mũndũ njĩrĩgĩte gũkũma ngamũreherie kĩndũ ekĩrĩte Facebook-inĩ. Ũrĩa andĩkire shaitani ukisikia hutaki kuona kile ninaandika siufunge macho ama uache kuangalia woro yangu. No nĩ amenyaga ndikuona tondũ ndĩ Facebook. Tondũ no kũrĩa ndĩrĩ tondũ mũndũ ũcio andĩkĩte. Tondũ no mũndũ ndĩona authority ngĩkĩmwĩra that's not good.
mwana nyandikagira nginya andu guku ndona WhatsApp kiria kirite ito fifi ntoke kuinduri muhiku Jennifer no ni wekira kanda hau ngakore thima kure bishop wekirite hau ni hau bishop ogiriririe sorry he mundu kwendaga anyita message niki ucio ni my brother ucio kana my cousin no he message go communicate aga handu why are you doing that urarwa game ya wanane kimutumia rika riaku una fight game kama hizo za nini agaruya a lady of your age and status Naomi kwa muna arora miaka wari konira rigano miaka igana visit your ID regularly ikarago kira kifande gya kure regularly ukaririkana ni ukurire Naomi sasa si wakati ulikuwa Simba Center ukiwa kasichana ama ni aje wambo kwa maundu tangika kwa maundu na miaka yaku irarega ukaroroka no I won't fight some other battles ona rirogo turio ni andu ona rirogo ikora kiroko kimwe we mashimoni mam ukora mashimoni mam ne wera discuss wo ni mashimoni mams to tire mundu ikora kire maini ungeciria muciririo cio andu me guruga meciragia to that level ukora we how never discussion kiroko kiu that should not scare you ona riria goturio wangari witu na riria goturio ginya ni arende hokete muno ona riria goturio imagine ginya kuri aria trustete muno ona riria meguguturio turwo muno rimwe nituturagio rona ithio turia tungatirio rerete mundu ukarera mundu makume mu yuthi ukarera ugakinya ta muturi ukanyithanio hiki akahikio muiritu haha ukarera gagatuika gathuri o riria ginya tuika muthuri ungituika eroda kanitha ni agimara ginya hakiri na mikire ya maundu ukaigwa rathoma idia kawangware tugatuite tutiaga ndu cio no ritu nituturagwo muno uguturo no gakiuga ti uhoro aretereire wagimare ahure weru riu gutiro ndunganagia tangiona na kia ya nderete ngona Esther Waiganjo kire na uniform cukuru aumete cukuru yuka kanitha ngirorera muburu akira tare ruteruo na rumwe aha no mware ithe itu thio kunyoroka yoka mwana kena guthio gacake takadada tare kateru agia nderu twe nake Waiganjo hana iria itagwo 1GB mascot hano ka undu uguo tari kimwana gitaramenya uria kirenda tatari decided no na ndora mathoma maundu ma computer niguo mahana in life niguo kira maundu maingi mutwe ma IT korora uguo na ndararia muno we karigo ni kiarenda ndarakwira no araruta wira riu ni athuri nari kwangi mari hau muraya okire na uniform pia cukuru agimarira guku Sofia hana ginya mtoma kaga kia batastairs kibongo ine ndakagwe warora tuguru kona kana tuo twamukinyia taoni ndarira ngumuona oguo muhana mweni agioka ai guy washira the time I see now you are mature girls you are men athuri me kanitha andu darera I feel proud Aizoyo chairman witu oyo ona ndoi kwaria kwanja kwariria andu atatu ndahinguraga maitho ikarago koina mukogwa murore oi ngai when I see this ngai gwate today andu ari nio mararuta wira kanitha uria ni pastor ni chairman wa kanitha ngeni bodyguard cia kwaria ngeni aria iretu aya I feel a father no ni kuri maduritie muno no tondu ndirumaga nie I bless them marona wego haria mundu ari I don't curse myself I bless nikiotra uko na riria guturio na Kristo ni undu wa Kristo nirio njiguaga o wega tondu ri hindi iria hinyarite nio ngoragwo ndi na uhoti muno neke to nirio Ngai aikurukaga muno akarehe grace yake egatuika sufficient in the pain that I'm going through itekira iruo riu finally hara tokinyanirwa ndothe ne metikira ruo au tiro cokora kuhoya gikombe kiehere gioka kiringe ndundi uguo gabu na uigethi matingiongerera kindu wambere giathira gitiukaga ringi gikombe kia ruo giathira gitiikiragwo ringi koguo we ngikinyita umia mieu giticokagia ruo ringi
titanya muteno ndiranywa handani na magekira kiarua waigathe, you become a victor, you become a winner. Yes. You don't drink it from it again. Yes. The name of Jesus. Wakinywa nini giticokagio rua ringi. Tondu Biblia yugite muno andu aya Misiri murona thutha wanyu mutikamona ringi. Andu acio mamerio nĩ iria mationekire ringi. Na humwe mwekende kauga naguo thina ucio mwagereire ndugacoka ringi. Hatire igerio uhotanite ukagerio nario ringi. Yes. Riu ri tondu ndireka degree na ndarikirie ya university ri na pastor Murithi na kuri kena tia me areka degree ya university ri mundu no heo kirathi kia wanu kigeranio kia wanu no heo si uko limaliza bwana no heo kia 80 si ulimaliza no heo kia form 4 si ulimaliza nenda kwera andu aya wandu arikiria nathari ngaida ucokia nathari mundu arikiria wanu ko twacoka magerio maria ogeretio makahituka they will not come a second time. They will not come a second time. They will not come a second time. I'm saying they will not come a second time. No beherera ruo. If you dare avoid the pain, mana ukaro igwa. No gwitonyia ruo ine unnecessary. Ogutonya ruo ine rwa dawa. Ogutonya ruo ine rwa goroki. Ogutonya ruo rwa depression. Ogutonya ruo rwa stress. Ogutonya ruo rwa rejection. Self rejection na rejection society. Ni ondo no wore ire kaondo wari face oigwe ruo ro rimwe. The necessary pain. I pray today. Roho wa Ngai ro mu harden. May you be hardened. May you be hardened. Yes. Roho wa Ngai ro mu harden. The name of Jesus. He help you ogwo. Yes. Until you become strong to face life. Yes. Aria mutihetio. Aria muragetwo ngoro. Araika Ngai maroharuruka. Mamu masaji ciande. Mamu kanda mugongo. Mamu kanda metari. Mamu oni ora mogweka mucokia muoyo. Na iyo wana mwacoka. Yes. Adrameda ta football. Ekaja June 18. World Cup. Na mukona handu heho hakinyaga. Sarike dige kuthira mundu murahiu muno. He handu heho hakinyaga. Timu ne ciara manwo. Na mathakite ndagika 90 makongererwo cigana 30 extra time makare manwo igatuika ni penalty shootout mathuragwo andu atano makomaga thi koma thi flat oguo nginada makoma oguo kona timu madagitari ma timu na makochi mokaho wira wao ni uriku kumahariria marathi kuhura ki penalty na ni penalty mwathi kugutha emwe no aramoyo atari mathaa 10 oguo agikagwo oguo na ni emwe arekwo oguo tu nio mathi kuhura penalty shootout ndiretikia kuri amwanyu matindikitwo round yanu ne thiru ya ndeka na iteno kahotwo akimugacokia extra time na nduru rameki riu muraikira penalty shootout mwethonya wa mothe na mweri o wetano ndahoya araika mamu masaje mamu prepare mamu nogore mokira na inywe macoke marogaroga na inywe nigetha riu mwathie haria you are going home a winner. Oh yes, a winner. I say you are going home a winner. It's my portion. You are going home a winner. A winner. Yes. In Jesus' name. It's my portion. I say in Jesus' name. It's my portion. In Jesus' name. It's my portion. Receive your renewal. Amen. Gutire gikombe kirehera. Mpira utaendelea. Yes. Wale madagika na iteine. Yes. Obi extra time. Yes. Yara ma extra time. Tobi penalty shootout. Yes. No muthako ndurarugama. Na gikombe gitirehera. Yes. We urenda gwetua ngoma mbere ya maica maito. Tugutindikana kinya tugutorie. We oturegaga. We otupucaga. We leader of opposition. Then you are maica maku. Then you are maica makwa. Then you are maica ma priesthood. The official leader of opposition. No ginya arus this game in your life. In Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. Receive that renewal motuli. Gayoro ko renew yo spiritually. Gayoro mo renew na inywe. Roho wa gayoro ikoroka amuhe hinya. Monyura gikombe kiu. Yes. Tando gaida gukieheria. Tando kio kino hotani waku. Nyura gikombe kiu. Nyura gikombe kiu. Yes. Nyura. Yes. Jabezu asharirwo na ruo. Biblia yugaga agitwo ruo. Tondu aciarirwo na ruo. No Biblia yugaga atiriri niwe watekire muno. Gukira aria maciaritwo wega. Gukira aria maciaritwo na CS. Gukira aria maciarirwo ndungi. Nyina wa Jabezi amuciarire na ruo pio. Arige kumuciara kimwita ruo agitura na ruo. No Biblia yugaga agiteka gukira aria angi othe. Mundu wothe ogereire ruo-ini haha ndagarura ruo rou. Thiini wa the akiroho ndagarura ruo rou. Ruo rou rurehe muoyo.
Ndathi na mbere kirathaga. Yes. Ngai wale kora Jesu. In the name of Jesus. Roho hauna bithi na mbere kurana. Yes. Go on prophesy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngai uria omagiriria arokuumiriria. Yes. Rugama na maguru maku in the name of Jesus.